Laikipia mundu etagwo Jaribe Barajira Kamau na grow up igenda kuhana kitu waruguru fearless intelligent na daguraga guoya bathe muheshi nitukoretwo tukikuona mohoro-ini maitu guku Inoro na gwa Citizen ukiaria ginya na githweri ukwaria muno na ukauga mheshimiwa deputy president Rigathi wa Gachagua niwe mutongoria na atio niki wonete. Wow, thank you. Gweciria niho body kuite tatha. Niho horori. Horori. Ici ni ikwario. One ici ni ikwario na ni kwenda tuciari na tuciarie kirokota giki. Andu maigwe na matumere. Na aria makurakara marakare na aria makuigwa kire wa ruguru arauga ni mari. Gweciria kuma ruciaro wa mau rwa mbere rwa keri wa jindu ruciaro rwa kaigana rwa mau wele unokore wa gatatu hihi no nginya tuthi na bena ukoro tukiaria hihi so na guko anyu wa ngao mari mau maitu mamu enyore wa mau itari ya keri riu koguo generation ya gatatu gwiciria tutiri andu ukoro tukiko twino hinga na andu ukoro tukiaria maheni kagwitigera mundu ukoro akiaria na gwiciria uguo noguo twakire thirikari no turi nayo ya Kenya Kwanza tukari uhoro wa democracy na ndu gukorwo makiaria. One juge ni uhoro wa manigoretwo ngiaria na kuma muthenya uria muthi uria deputy president Rigathi Gachagua atwikire ndaramenyekana kuri ari ndaroneka ni arathiite mahoya na tugikiko twina githomo kuri darasa ndetumire guthie kwenda kumuona na juge tanyararia ruriri ungiigwa muthamaki ni agwetwo tataramenyeka uria hana ni wega eko ndina hinya gukorwo ngitengera hau na guthie kuguthuka na kuona uria kuragithie na mbere na ngikuge maundu ni maingi. But let me say this. Yes, please. Deputy president athurirwo na tigiti imwe na president William Ruto na William Ruto ni mwana witu uguritwo ndigigana Gikuyu ringi aguritwo na mburi gwitu thini wa Gikuyu-ini tondu Rigathi niwe mwana witu guciarwo na iguru ria uguo ni ati deputy president riria arehirwo ni mundu gitwo Uhuru wa Kenyatta then William Ruto now the current president Uhuru wa Kenyatta ni amurehire thini wa kirima na gitwira mwana kio ni mundu mwega na ni muthuri ndio na tungirutithania wira nake na ithuita nyumba itu ya Mumbi tukimwamukira na tukimwenda na nginyagia ihinda ria riakinyire then the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta riria akorirwo ta kurahurano bara ya heho na gukorwo agitindikwo muno kunyihirio budget kunyararithio reke njuge ndari thini wa bunge 12 ni twakorirwo tugikorwo mugiririria na ukorwo tukimu protect tondu ukorwo tukinyitanira na miarire ya ritio ni o eri kuria na Ikuru makeria horo kindu gitagwo national accord na ukorwo tukinyitithania bururi tondu makiuma hegi macira maratu ari na mothini wa Netherlands ni maugire gutiri ringi Kenya ikaruo gutiri ringi Kenya tukamenana gutiri tukarua na thini wa mithingi ya ukabira na koguo ni undu ucio ni twarungamirire kihoto kiria meranire mbere ya muingi na mbere ya njiaro na njiaro iri gwitura cirikanaga historia ya Kenya. Now tugicoke ni uhoro wa ma ati William Ruto ni twamwikire campaign na tukimusupport na ni twitikitie thini wa utongoria wake and we gave him a chance nake agitwera mwanake ugwituka muthuri gwitu Rigathi wa Gachagua atwike deputy president na heka undu diaragia muno maundu megie maundu ma office tondu njuge he kindu tukoo tugita oath of secrecy kaingi ti maundu mothe ma thirikari uthiaga kimemerekagia tumeme-ini ukiuga gwathire gwa ikurukire no tondu kaundu gaka ni njiguite andu magikaririria muno ri no nyende uhe ndagika imwe ndikagwete nigetha muingi umenya ni kuturauma. Mheshimiwa onatidage kemwe ngukuhendeka yes ni mundu ugwitwo William Ruto wa deputy president na gita abunge othe aria mathuritwo gitaru-ini gia gatagati bunge ya 12 na gita senators na gita governors na gita amwe mari abunge atene na governor atene umwe ari mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri akoretwo avutwo thini wa ministry ya agriculture na agakorwo ari nja agiciria uria kwambia kiama giake gia TSP kwe mundu nake gwitwo honorable governor William Kabogo nake ari na kiama giake gia Tujibebe oro nake ari kuo kure thini memory yakwa kwa ni radirikania mundu itoni yao ni mundu gito wa Ititu no ni twagicamanirie na tugikona ndugomano ya makiria ya mathaa 28 ako memory yakwa ni rado tuikaria muthenya mugima no tuko mugima tugigakinya guka kuiguithania ugiuka gukia
na nä ngå ririkana kairitu karä a kanini ka president witå William Ruto getagwo Stephanie gå kä te mathaa ma thaa thita kamakä te må no gakä å ria ithe media raria tå tirä må raiguithania kå rathiä atä and I saw how the president face reaction na body language yake å rä a yarä tondå twarä na candidates ngå gweta å må thä haha nä getha tå kinye inegene rä rä kä rä ma må ico na njä ra ya kwaria ma na kä rä a ndä rauga kä rä a må ndå å kå igua kä rä a ndärauga ti å horo wa ma ndärenda å hå rä re Kamau å mwä re akå rehe show ä no ukiaheane uhoro waku wa ma uria ui. One, kwari na candidate ogwitwo Ndindi wa Nyoro. Ndindi Nyoro. Kwari na candidate ogwitwo Anne Waiguru. COG chair. Na kwari na candidate witagwo Professor Abraham Kithure Kindiki. Prof Kindiki. Na kwari mundu ogwitwo Geoffrey Rigathi Gachagua, then mundu wari mubunge wa kuria Mathira na riu ni deputy president witu. Riu ndiraria andu aria maingirire kindu gitagwo semi final. Tondu eririria agiturwo giki kia deputy president mari aingi muno no aria mathire semi ino ni quarter ino riu ni semi quarter semi final igitigwo mundu muthuri mwega muno rutawira kuria interior rutawira mutheru muno itagwo Professor Abraham Kindiki vagitigwo na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua. Professor Kindiki then ari senator wa kuria Tharaka Nithi na Rigathi wa Gachagua ari mubunge wa rita ria mbere kuria kundu gwitwo Mathira. Na tukige andugamano acio kuota finals ri ni mathengete tondu he kindu getitwo gitagwo opinion polls cia kurora kindu gitagwo acceptability ya mundu popularity ya mundu marorire makirora nginya gender card ati tungigirira mutumia gitamaini giki guguthiete no ngiririkana Kamau ri ona Wazimio akioni na Karua ni matumemagia tondu ithu ni ithu twambire gutangatha candidate witu mbere ya maigirire Martha Karua ona oni matweteire matumemagia mone no turaigirira methaini na kwoguo twaria na president akiaria and I recall very well reketoka ruha Professor Kindiki Rigathi Gachagua riu ayerere ni merirwo mundu arehe CV yake na gutiri hari andu acio eri mundu ututoi andu acio othe ni tuoi o mundu na ngumo yake o mundu na maundu maria tikitie no reikaraga na andu na twathie kuria thiini ri mundu ria wahurirwo kura igikoire kura nyingi ri ari mundu gwitwo Professor Abraham Kithure Kindiki. Ocio niwe abungera twari hau senators, governors and former governors akuma gitaru gya gatagati maugire ithwe ungituria ri tono auga hatupangwigwi ni ithu tukwivanga ri ko atwitikirie tugukunengira mundu witwa Abraham Kindiki na ngora yake gikorwo hinyiririkite na gikorwo ni aroneka ni mundu tari raigania na atarakena na wa murora akiarie tu ndakio na murata wako gwitwo Oscar Sudi mari na mundu gwitwo Faruk Kibet na mukarabati na jamba ingi ciari hau ja ona mwauro uyu murata witu wake ari oho na mutumia uri muri wa biashara uri kayo muno witagwo Maria ndao miri wa Mbui mari oja ni ndamona magicura ku uguo na ono marenda kugucia network niki kirathi na mbere mwanake uyu ugwitwo Ndindi Nyoro wa Kiharuri turi thiini tukiaria ni aumaga na ukona ni aumanaga thimu akaria na hauja ahanaga ta kuri maundu arakunyira andu aria mari nja kumera niki kirathi na kuu thiini na no nyende okiangararia haha tondu ni oini ndiriekire mundu gwitwo Ndindi Nyoro na andu aria mari nja matwetereire ri ni mahanaga ta matietiketio piu ati tungigirira kandi ya Tharaka Nithi ya Professor Kindiki ri no tuhotane na wave ya mundu gwitwo Mheshimiwa Wangari wa Karua na kwoguo ri ndarora na ni ngwenda njuge wega ati mundu ria warungamire ndagika ya mwisho akiuga na nie ni ngwenda deputy president uhe kanya njarie na ndikwaria ringi na ndina undu ndirenda kuga ndirigwa ngoro-ini yakwa Ngai akihinyiriria kaundu ndirenda kuga ni ndi mutumia mwitikia akiuga let's allow this young girl talk ndarungamari ndaugire waruguru uyu urona acio the ara manyendete na mathuire mundu raigwa kiandegwa to ndidaria ringi ndaria maheni okia acio ino riu dikiriria Kamau tia utahohoro muthuri ndakwira nie ngirungama ngiuga your excellency then the deputy president dredo twitikirie athuri aya eri maingire boardroom haria maikare the mathie marie na mathikaniririe na kiria makwiguithania matwire president ngiona humuka ngiona pressure athie thi akiuga na kairi tukau uria kauga ri ndona mutumia ucio tari undu let's have Professor Kindiki na ngurikana riu twakiri kuria Kereni hari kanyumba kare hau waiting room Professor Kindiki na Mheshimiwa Gachagua makiingirio karumu kau tugigitigwa hoho makoingira kae ni makoiguithania
matikuiguithania kirerembe gikunyitai tondu riu ri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni erirwo ndoke na CV na haririe speech na muthenya uyu ungi oke na mutumia tigitiro oranengerwo nake Professor Kindiki ri ari na ndoke na maramusukuma hau hake ndingiruta wira kana eritwo andike speech to ni ndio mire nyonete mutumia wake no ni eritu andu acio erire hari o mundu andu othe maigitwo mari muhoyi andu othe makianaga ta metereire no korwo ni ni akorwo tini ri gwiciria ni ni na riu ri twacoka kuria thiini ri andu aya still matiiguithanirie maga kuiguithania ni riu president ametire thiini wa office yake riu ni mauma kundu gitagwo waiting room ni macoka boardroom ona rio niguo karuko yanwa feedback andu matina iguithania nirio ametire office yake thiini o mundu na ritana riake na nirio umire akiuga ni kwagia consensus ati ni aetikirio oe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu deputy ti guthurirwo uthuragirwo we niwe wi thuragira ndahana rugano ruru niki ni tondu inegene riri thiini wa Kirima ri ria Mheshimiwa chairman wa budget gwitwo Ndindi Nyoro ri Ndindi Nyoro gitama giake giathiririo haria quarter finals no twaririo horo wa future na ndunginyarara mundu kana ukorwo kimuhuthia tondu ni urona we tariwe wagirire muno kumukira Mheshimiwa gwitwo Ann Mubi wa iguru governor wa Kirinyaga ri ariho na maundu make mahoreirio kuria Kianda na ndigwiciria kana ni tondu Wangari wa Karua then mubunge Mheshimiwa Martha Karua wa kiheirwo tigiti wa gwitwikara ni miti wa Raila Odinga thiini wa Azimio ri ndikimenyaga ni kana kaundu gaka kajenda kakirehire inegene kana nikigwathire no amurora miario ri arakoretwo akiaria muthenya ungiri ni miario ya kuhana ta angienda kuhuthia mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua maundu make mathiriirio haria no tuthondekire tugithii na mbere ta mutumia tuko tukiarira kandi ya agenda no kiu nikia gitama nikiharire nikiharu na gutihuro tindo gitangandu na raia ukienda gutua mundu ni competent kati ni incompetent tucokea mundu gwitwo Professor Kindiki na ningwenda kwaria Shararuko njuge a Kenya ako kwi muthuri wa bata is Professor Kithure Kindiki. Nduri rona Professor Kithure Kindiki akinyararithia anybody ahete gitio president akaya deputy president akaya bunge ya senator ona ithwa bunge atene ona raia wa kawaida akoro kwi muthuri witumaga no thikagiriria raia na Kithure no mukorire akiruta mawira make is Professor Kithure Kindiki. He has been mundu koretwo ari agisupport thirikari ino na kuhe andu othe gitio across turigie mundu uyu murata witu muthamaki wa gitaro gia Kirima na ndagwita muthamaki ni njoe athuri itu na atongori itu a nyumba no manjurie wa ruguru uramwita muthamaki niki gikuyo kiria kinini njoe na kirira kiria kinini heto ni njoe ati Rigathi niwe wina muthigi wa utongoria wa bururi kuringana na wikia wa kura na mundu wina giti kiria kinene na gituga kiria kinene angikaririo njungwa ariririe nyumba itu ya gikuyo na mubi na gwa kinya ni uthamaki ri na muthigi wa nyumba itu ri ndukiri urakiuma kuria nyumba iria mundu gwitwo Uhuru Kenyatta kuria Gatundui na ndugukihoka ati tondu gutikiri ndaigwa handu mundu ari akoma na muthigi na ugitwika ati muthigi nduna handu over uhana ihanya riria riariri ati kamuti kau no nginya kari negererio generation nyingi na ningwihoka ihinda ria kinya gathina kau geho kanini ga gukorwo gakinina ndaria ndeto ici niki ni tondu ni wanjuria niki ngoretwo ngiaria and why ndiraumira na gukorwo ngiaria ndiraria ta mwana mugikuyu na ndiraria ta Muisiraeli ngiuga atiriri ciana cia Israeli nicio ciari nyingi Misiri na wingi wao niguo wakuragia marenge na irio cia kuria makiri ngauga atiriri gikuyo ni ithu ingi thoko-ini ni ithu ingi mathibitari ward-ini ni ithu ingi mochari ni ithu ingi kaburi-ini ni ithu ingi ki na gikuyo gitire uru na mundu tondu tutigaine gukorwo tugika thuguri ithu agikuyu tu agikuyu tukoragwo tugithugura na kabira iria ingi na andu aria angi na mugikuyu guti kundu atangiikara tondu wathie ini part ya bururi uyu ono thie thiine wa diaspora ndio mucerangu gutire bururi ndathi ngiaga mugikuyu kana ngiaga andu a nyumba itu ndirenda kuga atia nyumba itu ni twimenyerere andu aya metagwo kunda ngutume nyumba itu ni twimenyerere andu metagwo tukunia andu itu ni twimenyerere andu aria mendete gukorwo magikunyanirira nyumba yao gukorwo uri riko ria muthamaki na gukorwo niwe wina kahiu ka bucheri gakurengaga nyama haria iri noru ri ndukariganirwo ati ritwa riria ukuite na haria umite uri na andu makwirorete tondu we giti kiu uri nakio na hinya ucio ndinaguo no rugari ucio uri naguo wethirwo ni njiarwa ingi na andu mariho marutire wira for example ndari mutimira munini muno thiini wa bunge ya bururi ya 12 na njugi atiriri ndaingirie bunge na miaka 31
Ndingeingirire bunge no na miaka 31 angikorwo the struggle ya liberation ya bururi wa Kenya na gukorwo gugiciarwo gatiba ya 2010 ndionekire tondu tene no nginyo ngiakorirwe na miaka 35 nigetha ukorwo kingia thini wa bunge ya bururi. Ndingenyararithia niki wira uria warutirwo ni aria mari ho mbere na ndiageria kuga atiriri na githungu that we must be progressive. Tukorwo tukiguithania that generation yakwa ino turaita Gen Z na millennia wira witu tu wa kuhotomia wira uria njiaro iria ingi ciana rutira wira no nginyege tu advance participation itu ta nyumba itu na andu itu. Ndegwa gatukunia kuda gotume aya ni andu aria mendaga kwiyendekithiriria na kwenda gutuaga o matiri haria maumite gutie mundu tarirurira rwake na nikio tugaga Jesu etagwo muruthi wa Juda na agetwo mwana wa Daudi tondu ona kuria matuini kwa Ngai ona kwa ngoma mundu agetwa na maritwa macio wetagwo ti ritwa ringi ukaherwo riera-ini ugetwa Kamau Akang'ethe kuringana na ritwa riria maituguo na babanyu makuheire na riongerero ritwa ria kuria mwisho uritagwo Sanem. Gutire mundu utari na ritwa na ka narrative gaka karedio thiini wa kirima na ni njui mwiroreri wakwa andu aria mathuire nyumba itu nio ana bemo gukorwo makiuganga horo wa tribalist ati andu ni tribalist andu ni ki thiini wa gatiba itu ni uragio na hindi ya census least to mention uri wa kabira iriku uri mutumia kana uri mundu wa njaka uri mundurume wina miaka igana wina migunda ika cigana uthomete nginya ku ni uri murimu ciuria icio ciuragio niki tondu kindu gigwitwo tribe ni kindu gitikiritwo kindu kira twitaga tribalism ni andu gukorwo makihuthira wingi wao wa ukabira yao gukorwo makihotomia andu aria angi na ni ngwenda kwaria njige atiriri andu aria marahura agikuyu na kuhuraga nyumba itu gutwitaga tribalist ri ni andu aria norore tabia ciao ni andu aria agikuyu metwo twauga ni tuthie ndundu itu twarie migunda itu ri na taito eheo twaranirie turanie mai maitu ri tutituragia mai ma kuigana mai ma Murang'a maroka makanyuo thiini wa Nairobi gwakinya ni mathina ma mai thiini wa kaunti ya Murang'a ri mundu ndakaria no gwakinya ni kuhura agikuyu ri makoragwo mari na bemwe na ingi andu aya ni andu mathiururukiirie president mena access ya president na marenda maibite makaiba ni kuria makahuna marenda gukorwo makionia andu aria angi thiini wa Kenya na thiini wa ruriri rwitu ati ithue ni ithu tugaga na ni ithu. Okay, president heno gwatire kwa andu matara hamwe aya ugwatire ho munene no na mubi andu maruaga na tugaga kindu kene kiuru no kironda Ngai nioe niki atumite nyumba itu andu maciarane na Ngai nioe niki atumire nyumba ya mubi tukinye gukorwo turi andu metagwo njamba auria biashara na andu meyethagira warora nyumba itu kira kinene giratugia ni kindu gitagwo wiru ndari horo wa envy ati angikorwo ni mugikuyu wanyu wi hau mbere turi ingire ukonaga ucio rekia thengio nigetha nie njikirwo no warora thaisi ri mugikuyu wa thengio ti kuga hena guarantee ati ya mugikuyu gucokio acha mugikuyu wa thengio wa thengio ri uoka ukahewa na chance ya and which is okay no komere thaisi irahura nyumba itu ri na mundu ariinuka wathia kario ruthiomi uru ri mundu ariinuka ndurihota kwiyuria niki urehete muciiri ni mahitia for example na njari uhoro wa budget committee kungitwika ati turari uhoro wa majani tukari uhoro wa iria tukari uhoro wa kahua andu a community ya Western Kenya ni maku heririo thire wao wa sukari no arora kahua gaitu gatikoe mbeca na majani matikoe mbeca na mundu ra wina kahiura ugati nini ngona kahiura kurenga nyama hari eri no ruri aikarite hau na no ariinuka kwa wathia korio ni andu ciuria kogwe ndenda kugate na njira nguhi ta mundu wanakorwo kuo mundu wanakorwo ari muthaki na mwiroreri riu hari thina umwe no gwati munene riri thiini wa nyumba ya Gikuyu andu aria makunyanagira nyumba yao nigetha mendwo nja ona ku wathie ni ihinda riu maguthekie magukenerere no muthenya waku riria we bata waku ri thira ri ukainuka no gicokio kwa nyumba. Thank you mushimwa mathaa mathite muno ni kurikia turarikia na ndiage gwita rucio kuria na nyukie kwanyu rucio ndina gogo yokuo area old house kabisa ndendo gakorwo uhoro munene andu mari rwimbo ona kwina stress iria ciekuo na nyumba itu yendane. Reke njuge ni ngenete muno to ni nyendete rwimbo ni njigua rukinyingira wega ngaigua stress ciakwa ciathie thi
Riu ni ndahura tumathabu twa Saturday kamuthenya kau ti koru tondu Sunday gutire wira na riu tiga kithomo tukaroka guthie kiroko mundu acoke mucia kahuruke ngaigua andu akuria gwitu na Nyuki na Laikipia tutirigite mwago riu ni tukwenda tuke tuhurirwo nyumba icio cituririkanagia unduire witu kuria tumite turi Agikuyu kuria tuthiite maruo maria tuthiireire through tondu mundu ni ariganagirwo ungiririkanio haria tumite ni ukumenya uria gwathire ni ngwenda muno muthuri ugitwa home wa maingi na thuri aria angi wikite ugitite magaikaraga magitwaragirie tondu na ruo ruthiomi ruru rwitu ni gukorwo turi very cosmo ni ruthia rugithiaga thi na ngauga ni njui tugithianga na mbere governor ni uri tuhingurira thukuru witu wa kirathi kia online kia Gikuyu nigetha na twana titu tungenda gukorwo tugithoma Gikuyu to nginya athie agure kabuku gagakara wa Wanjau kana karia ga translator Githungu tu Gikuyu no twote uko twina programs igutukania Gikuyu gitu na maundu ria maikarite tuko tukimenya koguo miroreri witu aikorwo uri thini wa Laikipia na Nyuki Meru county ya Nyeri Nyandarua isigirira icio ciothe o kurio ri ni mwe town itu ya Nanyuki hari undu tukunyitaga tugakunyita ogeni na tugakwe mweke wakwa ukorwo ukigwa ri entertained turi na kindu gitagwo conservancies koguo muthenya wa Sunday twarikia kuria rwimbo dumo na dash na tukunyirwo gita na ina ndaihorwo tukine atiga tuina wa dumo na warume makaina na arigatiro bacongwa nyumba ya Gikuyu tukaina na tuheo motaro na makiria moguo muthamaki wa nyumba ya Gikuyu wa Gachagua nyaga korwo ku twaranirie turianire na tukenanire tondu niguo tubakirwo tugika koguo together kabisa kuria oldas tawane mige na beko vasherera Sunday ikenone nyige no yo no dio na koroma North Rift. Oh yes. Marajira ni makena ni tondu wa dereti ino. Mheshimiwa Wanjiko ko ngethisa kwa nyingi kuri we na mundu ucio Mheshimiwa Kimani Gunjiri agikuya itara pale thini wa diaspora guthi nginya guku Kajiado kuri Gitare Uasin Gishu mugeithike muno twari na weekend irathirire na twacemania na athuri a nyumba itu kiama na marakome na dereti na muthamaki wa nyumba itu ya Gikuyu Rigathi Gachagua na njuge andu acio ni andu akenu na thengi muno ni tondu wa gukorwo mahetwo mawira thini wa thirikari ni ambassadors directors na makiria tugakorwo tukiuria thirikari itu Mheshimiwa Alice Wahome oro hamwe na PS waku mwitikire andu aria matari na title deeds kuria gicigo kia North Rift na diaspora kuria nyumba itu yothe ri tukorwo tukimenya na maguteithanio ndaria cia nyumba itu to digaria cia nyumba yene ndakinya ni platform yako ya gukorwo ngiaria maundu megie mimi na uzalendo na thino maundu megie bururi ni ngumaria itakuhujumu kindu gigwitwo right yakwa na gukorwo ndi mwana wa nyumba Gikuyu. Asante Njoroge wa Githinji keti ndagiukire niguthikagiriria dereti yanyu na ni mwacira wega no niguragia kuria Mheshimiwa na gutuka mathaa maitu ndero ni mathiru Mheshimiwa ndukuona hihi haro ici rero ciekuo cia uithia no agirio kore kingpin kana utagirio kore tairatuma tute mwerekera witu wa kwa address maundu maragia mwananchi exactly waria ta thuri 10 tondu inegene riri othe ri hari waro gukungio na waro ria gukungio tutikota guthurima budget wega na tutikota guthurima kindu gitagwo finance bill wega tondu inegene riri koguo no jurie andu a nyumba itu na ataramu waitu aria mathite na mbere kuri wa Inoro TV ati tukorwo tukiariria muno tukane no inegene no ukorwo inegene ya icio tumbekirwo kiigo ni mundu andu manegene na wandu makorwo mabanga tu. Thank you. Yes. Gochire tukona na nyumba Nigo katodie ni na Nyuki na ndi uyu guo na kwaja kwenda majira ile muno hari handu eto matanya igitho kabisa na tigithi kou kabarabara tikega hari amare na nitugukihoka barabara ni kurorwo takuhurwo siasa ni tondu wa maundu macio na gikiuge murataka ko mwagi wa Kionjori wa kuria Laikipia East Kalisti kau ndagwetaga kuota finals kando aria mangiahirwo gituria kia deputy president ndanugiria nie nake twari ma backbench koguo tuhorere turutire andu akuria na Nyuki na Laikipia East wira na ndeto cia utinda mundu akinyarara Rigathi wa Gachagua ri no kurirwo ri kuda ngutume uhetwo wira ni
nyarire nyumba itu na mundu uri umukai tuje tumwe twatutu thini wa nyumba ya Gikuyu na Mumbi Ngai ndakanareke ugie thayo tondu nyumba ni kimwe nyumba ni imwe kirima ni kimwe na ndiri atongorio ni njamba igiri. Gwĩciria kama tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ndĩreciririe gaka nĩ kahinda kega ga tabarĩra ya kĩmũrĩ thutha ũcio nĩ uge waku ithuĩ tũtigũkĩhurũka nginya Ngai atũkinyanĩrie Monday. Monday nĩ tũkarokanĩra kwa hinya wa Ngai nĩwe wĩna hinya igũrũ ritũ koguo tũthiĩ tũka enjoy weekend na nyuki. Karibuni. Asante. Skiza chapa